Mĩhang'o ya kuoya arĩa marahetũkire kũingĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa mbirarũ nĩ ĩingĩrire mũthenya wa gatatũ ũmũthĩ, na ta mĩaka ya nahau gabere ona rita rĩrĩ kũrĩ ona andũ mareyumĩririe marĩ na marũa ma ngungo ma kuga atĩ nĩ moetwo rũhonge-inĩ rũrũ thĩinĩ wa thukuru wa mathomo ma kĩmbirarũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Uasin Gishu. Ũmwe wa arĩa mauma na marũa maya nĩ Joseph Nyancha ũrĩa nĩ mũhunjia kuma mwena wa Rongai kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mĩhang'o-inĩ ĩno arĩ na andũ angĩ 12 a nyũmba yake othe marĩ na marũa maya. Onyancha augĩte atĩ ahenirio nĩ mũndũ maikaranagia hakuhĩ nake ũrĩa wamũnyitithanirie na mũtumia ũngĩ ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Susan, ũrĩa wahenirie Onyancha ethe andũ 12 a ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 26 nĩguo amoithie kwa mbirarũ. Akaniambia akona watu ama mtu anajua KDF atatusaidia tuandike kijana kazi. Ndio nikakuja nikakaa na wazazi nyumbani nikawaelezea. Nilipowaelezea wakasema fine, kama akona uwezo wacha tusaidie. Ndio tukasaidia kijana wa kwanza na wa pili, alafu sasa hao wengine hao ndio wakaleta hao relatives wengine. Mũciĩ kwao kaũntĩ-inĩ ya Nyamira, andũ a bamĩrĩ ya Onyancha matabanirie harambĩ na makĩũngania ciringi mirioni 3.5 iria cirarĩ cia gũteithĩrĩria 13 aya magĩthiĩ na mbere na gũbundithio wĩra wao mbere ya macokete kũmenya ũmũthĩ atĩ marũa marĩa maheirwo nĩ ma ngungo. Ni isipokuwa wawili ndio my friends, lakini wote ni vijana wangu, watoto wa my in-laws. Yes. Ni relatives. Yes, siku anything. She was very smart. Siku. Mũndũrũme ũngĩ nake kuma Navakholo kaũntĩ-inĩ ya Kakamega ekorire mũtego-inĩ o ta ũcio thutha wa kũhenio nĩ broker atĩ nĩ ekũingĩrithĩrio ariũ ake erĩ kwa mbirarũ, na ũguo mũthuri ũyũ akĩendia mũgũnda wake thutha wa kwĩrwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũingĩraga kwa mbirarũ ataheanĩte mahaki. Walikuwa wamesema nitafute shilingi 400,000 na sasa hiyo nyumba inatosha eka moja, na ndio alisurvey chana. Ndio ukauza? Ndio nikauza. Kũringana na Brigadier Muteti ũrĩa ũkoretwo arũgamĩrĩire mĩhang'o ya woyani wa makurutu mwena ũyũ, ithabu rĩa arĩa makoretwo makĩgwa mũtego-inĩ wa kũhenio gĩthemba gĩkĩ rĩkoretwo rĩkĩambatĩra o hĩndĩ. Ilikuwa asafiri tukutane kwa gate, ndipo sasa aconnect na huyo mwenye mkubwa wa hapa, ndipo sasa mtoto achukuliwe. Huyu mzee mwenye Eh, sasa ndio mediator wetu nako na moto hapa ndani. On Wednesday, about 25 recruits reported here, and most of them were bearing fake calling letters. On Thursday, which is yesterday, 13 of them reported, and they also brought about fake calling letters. All of them have confirmed to have been conned for various amounts of money. Mĩhang'o ya woyani ĩgathira tarĩki 16 mweri-inĩ ũyũ, na kũrĩa makurutu 3,000 makũingĩra rũhonge-inĩ rũrũ kũrĩa makũheo mathomo kwa ihinda rĩa mĩeri 9 ĩgũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Sema nitakuta in person.